nake atugeithie wira waku because I know nikana matugeithie njoke njete Bishop Ben atuhe kiugo kia Ngai. Asante sana. Ndamugeithie inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega? Niĩ ndĩ mũthuri wĩikaraga na gĩkeno, ndiendete stress, ndiendete bara, na ndiendete kũhinyĩrĩrio, na ndiendete gũkũmwo, especially na my wife. Rĩu nĩ ndĩtigĩraga karango mũno tondũ no agũkũme. Niĩ ndirĩ ũndũ ngwĩka, ndĩrenda gwĩta mũruna wakwa haha JJ nĩgetha oke atindĩke hau hangĩ. Murage Furnitures nĩ mũndũ wa bata. Niĩ nginya ũrĩrĩ ũrĩa ngomagĩra nĩ Murage woheire na gwakwa bedroom. Nĩoĩ nginya bedroom yakwa ũrĩa ĩhana. No nĩ ndaroraga mũno njikarĩte haraya ũguo. Ngarora na arĩkia kuoha ngĩmwĩra oime. Ndamũingatire nĩ ndeithagia magui na he kĩgui ndarĩithagĩria o kũu nyũmba bedroom. No rĩu he wĩra ndarutire ngĩona gĩeka. Na kĩo ngĩkĩingata, koguo Murage ndamaingatanĩirie othe rĩu koguo gĩtigacoka kũu bedroom rĩngĩ. JJ ũka JJ tiga gũtheka brother ũka tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũrĩ JJ Bishop JJ. Asante. Yeah. Appreciate man kush. Mudocio turutite wira nake miaka makiria me 5 twandikitwo ri kambuni imwe kwetaka tabarira ya ke adukoe no hau ha kigui kiu ndanjirire. Very interesting. Igera kuga hoine wo muthi. It's a fun for me. It's a nice weekend. Doing so well for me. Ushamani anadu taturi na otene. Murage, you are just a miracle worker. I have never met Churchill for the last about 7-8 years there when he was cartoonizing for Ridiculous. That's when I met him. KJ is a close friend of mine, but I sometimes see you write about me, Bishop JJ. And sometimes you said, a Kenyan pastor who know about whatever I could not tell. Do you remember that? About Notorious Big. I loved the part. Niseme Murage ni murata wakwa na ndimumenyete kugerera influencers na adoshi mahaha online media. Nio matumire tumenyane na mwanake uyu na nikyo jukire umuthi ni muthenya wa my event maingi ona muigai na ngaro ya dema holdite by force tokwena another friend of us urahingura nyumba na ngimena event several wa mutingoe na atia but Murage atari muini na atari muhujia. All of us have spared our time. Gushira Murage ona we ni gukena muno kuona andu aria me guku ahuria biashara ahujiaku andu akanitha wanyu aini customer ciaku ona aria urekirite poster-ini ati ni tuguka kugema igongona riri ndinona no omwe utariho, including my friend here Karagwa Muraya Muthedegenye and the rest aria matumite utuike uri uri gutire kindu gitakitua mundu kindu ayekorwo mwanake wa tukire celeb ne gwitana ngui only ngui tu na ne celeb umuthi kugutire undu utangigotua undu. What I would love to say is Murage teri ungitura haria nja gutire mundu kamenya niki kingiuma teri-ini ucio until the day mbura kaura. Riria mbura yaura niro indo ikunukaga teri-ini citari hande ne mundu. Oguo ne kuga theinie witu kwe maundu maingi muno Ngai akwahithite mabataraga otu maetu mekunure mo menyewe. Indo iria iteri-ini ni nyingi muno kwe mbego cia managu cia terere cia kiitahandagwo ni mundu cietagirira o mbura tu ciemerie. Koguo ri Murage ni wikite wega ni guka Kiambu na Nairobi tondu no ukorwo turetereire kabura ta kau togo mwecimu Muratha kwira na ringi na ringi kuri andu mekuria na manyue ni undu wa wira uyu. Ndugetigire tonya biashara-ini kiwanja ni kinene ndugakue ngoro. Ngai ora wa guteithira up country ukigia ritwa wi
Mount Kenya na kuru gongo no yo guguteithia guku Nairobi na kuria kungi guothe guku ni tuikarangaga tukicoka kuri kienero bora mucio tukaga nikio ndoiga kaba kuinuka tondu finally no tukainuka no before then Nairobi kwe makwa na mariuka we umie tu urute wira wina miaka miingi togo mheshimiwa senator kwira karungo you have a long way to go. Be ready to face all the challenges cia biashara cia competitors cia adverts cia ndokwe wira cia ici gukuia kuhenio ni managers. I'm a businessman in uyu. All these things, expect them. Challenges, we always say, new levels, new devils. While the another level, you expect new devils and new challenges. So be ready to face it, challenge, head on, keep courage. Na Ngai witu no eguguteithia. Na Ngai ucio rari nawe no egukorwo nawe nginya haha thutha uyu. Ngai ucio wambirie nawe no egukorwo nawe thutha uyu. No cokeri Ngai ngatho ati no wahota guthondeka mbeca bi miaka-ini minini. Amwe itu twanjire kuihuria ngiri nyitanu tu makirima miaka 30. Wewe murathime na wina family haha Ngai akuhe thayo family-ini tondu family nayo no challenge. Na igwa muratha handu hakwa akurugama na muigai arauga ati ni magucoka thutha wa hama ati amuhure mheshimiwa muratha guti muigai ndanidi kuhurwo thaa ici na ndaranidi pore aranidi gutwarwo handu arie na ndukamuhure please tondu uga ati nyina ni ukuhura ndukagerie riu ndukahure kihi kiu giaku riu abo upure pati ya nyina na ya muka riu nigetha no ndukahure nigetha maundu macio ikiti takuwa sawa na Murage Ngai aguteithie tondu one setback ni thukagia maundu maingi muno. May you be strong, may you remain supportive to your church, to your spiritual leaders, to your community. Remain faithful, remain loyal in giving, in tithing, in being faithful in paying salaries to